igirine ria gukinyaneria nyingi cia ciiraniro ciake cia uthii wa na mbere kuri a Kenya. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta nĩatabanĩtie mogarũrũku matiganĩte thirikari-inĩ yake. Ũndũ ũrĩa kũringana na mwaria wa thingira wa iregi wa ihinda KZN no ũtabanĩtio ta njĩra ya kũgacĩrithia ũruti wĩra wa mũingĩ. Na katika hali ya kuhakikisha ya kwamba azimio yake inatimika kufikia mwaka wa 2022, ameweza kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri, katika wadhifa wa makatibu pia, na vile vile ameweza kuteua mabalozi. Harĩ mogarũrũku marĩa matabanĩtio mũthi, Minister wa Iganda Adan Mohamed athamĩtio nginyagia Minister ya Afrika ya Irathĩro. Rĩrĩ nake Peter Munya wa Afrika ya Irathĩro eta Minister ya Iganda na Wonjoria. Minister Adan akoretwo agũmĩirwo nĩ gĩthagathago gĩa cukari wa Google ũrĩa wĩrĩga kũhithũkio kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Gũkũ ciũria ciĩgiĩ ũrĩa kambuni na andũ matiganĩte magĩire marũa ma kũingĩria cukari ũcio kuma nja wa bũrũri igĩthiĩ na mbere na kũiyũrio. Ũndũ ũyũ waya gũkorwo nĩguo cũngĩrĩirie na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ Adan gũkorwo agĩthamio ministeri-inĩ ĩno. Makĩria ũrĩa ũthuthuria wĩgiĩ cukari ũcio ũratabanio nĩ honge itiganĩte cia thirikari arĩ hamwe na mbunge. Harĩ andĩki a tabarĩri Professor Colette Suda mũrĩtwo ministeri-inĩ ya gĩthomo kũrũgamĩrĩra mathomo ma universities. Rĩrĩ nake ũrĩa warĩ governor wa West Pokot Simon Kachapin na ikĩtio ministeri-inĩ ya hinya wa thitima. Harĩ andĩki a karu ministeri-inĩ itiganĩte, Nelson Marwa wotaburukia wa mahinya tũmĩtwo rũhonge rwa kũramata andũ akũrũ. Francis Owino mũrĩtwo ta mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mbeũ njĩthĩ, na gũkorwo akĩoya ithenya rĩa Lilian Omolo ũrĩa ũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ thitango cia ungumania wa mabilioni ma mbeca rũhonge-inĩ rwa NYS. Angĩ mamũrĩtwo nĩ hamwe na Charles Sunkuri rũhonge-inĩ rwa ũtaburukia wa mahinya, Zainab Abdallah Hussein rũhonge-inĩ rwa njera, Susan Mochache rũhonge-inĩ rwa marĩa matũrigicĩirie, Margaret Mwakima rũhonge-inĩ rwa nyamũ cia gĩthaka, Fatuma Helsi rũhonge-inĩ rwa memerekia hamwe na angĩ. And on to the nomination of for ambassadors, and as you know, the nomination of these ambassadors is privy to approval by Parliament. So as follows, they have been appointed, and these Manoa Sipisu na kenetigithĩtio wĩra ta mwaria wa thingira wa iregi na kwamũrwo ta barothi. Kũrĩa rĩu ũrĩa ũrarĩ mũnini wake KZN na iyũkĩtie wĩra wake ta mwaria wa thingira wa iregi. Angĩ mamũrĩtwo ta mabarothi na hamwe na ũrĩa warĩ mũtabarĩri mũnene wa borithi ya ũtuĩria Ndegwa Mũhoro, ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya aruti wĩra wa mũingĩ Sarah Serem, ũrĩa warĩ komanda wa mbirarũ cia rĩera-inĩ Samuel Thuita na minista wa tene Ochilo Ayako. Angĩ mamũrĩtwo ta mabarothi nĩ Nicholas Oginga Ogego, Johnson Odieki, Chris Karuba Buru na Benjamin Langat. Aliyekuwa mkubwa wangu Bwana Manoa Spiso ameweza kuteuliwa ili kuweza kuchukua wadhifa wa ubalozi. Kwa hivyo kama tangazo hili nimeweza kulifanya mimi kama kaimu mkuu msemaji wa rais na vile vile mkuu wa kitengo cha habari cha Ikulu. Ngirifuatara Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunyam.